Mandagĩtarĩ mahandĩte maũndũ 11 marĩa marenda makinyanirio nĩ thirikari ta ũrĩa maiguithanĩirie nayo makĩhũndũka wĩra-inĩ rĩrĩa magomete kwa ihinda rĩa thikũ 100 mwaka-inĩ wa 2017. No thirikari ĩrauga ndĩngĩhota gũkinyanĩria ũiguithanio ũcio ona thengia ya gũkorwo yarũgamĩrĩirwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo Cleopa Mailu, minista wa thirikari cia matũra hĩndĩ ĩyo na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana hĩndĩ ĩyo gatagatĩ ka anene angĩ thirikari-inĩ. Thirikari rĩu ĩkiuga ũiguithanĩrio ũcio wandĩkanĩirwo nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa wahanĩkaga mwaka ũcio. That CBA was signed at the very tail end when we were headed to elections. The government was under extreme pressure and buckled under that pressure from the union, and some of the problems that we are dealing with is as a result of that CBA. The CBA was signed in 2017, and these fellas were very clever. It was signed in 2017 just before elections. I will not stand here on behalf of Council of Governors and say it was signed under duress, so I didn't say it. Thirikari ĩratetia ũrĩa yo nyene yetĩkĩrire atĩ arutwo a gũthomera ũrigiti marĩhagwo mũcara wa makĩria ma ciringi 260,000 na rĩu ĩrenda mũcara wao ũnyihio kinyagia gatagatĩ ga ciringi 47,000 kinyagia ciringi 70,000. Some of those terms that have been put there are the ones I'm talking about. A CBA that talks about interns being recognized by the union, yet they are not employees. The basic pay that was captured in that CBA was outside the public service regulations basic pay structure. And we know what you're asking for. We know what is doable. And you know equally what is doable. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩrauga ona ĩngĩkorwo nĩyo yekiranĩire kĩrore marĩ na mandagĩtarĩ ũiguithanĩrio-inĩ ũcio ũrĩa rĩu ũigĩtwo nĩ igoti rĩa wĩra ndĩrĩ na ũhoti wa kũkinyanĩria. This is a situation where you are forced to, literally forced to, but of course you signed, there was no gun put to the head of the minister then to be able to sign this CBA. But now circumstances beyond our control have made it impossible for us to be able to implement certain clauses in the CBA. Thirikari ĩrauga nĩ ĩrecũrania gũthiĩ igoti-inĩ kũrĩa ĩrekwo ĩcirĩre ũiguithanĩrio ũcio werũ. And we have even received legal counsel to people who have advised us that it is even possible to be able to go to the court and tell the court, look, we signed this. But circumstances beyond our control have made it impossible for us to implement. How do you get a way out? How could you be able to impeach the CBA? We need an interrogation of that CBA. We need to go through it with a tooth comb to ensure that we are talking about CBA that may be warranting a strike. No thirikari ĩrĩ na kĩbarũa kũiguithia igoti ĩrekwo ĩcirĩre werũ ũiguithanĩrio ũcio na irabatara kuonania maũndũ matanyihĩire matatũ igoti-inĩ. No nginya yonie igoti atĩ nĩ yakungĩirio wara nĩ mandagĩtarĩ kana mwahũngĩ hĩndĩ ya kwandĩkanĩra ũiguithanĩrio ũcio. Mawakiri a maũndũ ma wĩra makĩũria ũrĩa thirikari ĩrĩ na mũnene wa watho, thirikari nene na thirikari cia kaunti, minista wa ũgima wa mwĩrĩ na wa thirikari cia matũra cingĩkungĩrio wara nĩ mandagĩtarĩ. Thirikari oho no nginya yonie igoti atĩ yandĩkanĩire ũiguithanio ũcio na mandagĩtarĩ ĩhatĩkĩtwo gwĩka ũguo na atĩ yekire ũguo mũgarũ na wendi wayo. Wa gatatũ no nginya thirikari yonie igoti atĩ ndĩataũkĩirwo wega ĩkĩandĩkanĩra ũiguithanio ũcio ona thengia ya ũũgĩ na ũtaaramu ũrĩa ĩkoragwo naguo. Mawakiri marauga thirikari ĩrĩ na njĩra igĩrĩ tu cia gwĩtetera igoti-inĩ. Njĩra ĩmwe nĩ yonie igoti ũrĩa maũndũ bũrũri-inĩ macenjetie na ũguo ndĩngĩhota gũkinyanĩria ũiguithanio ũcio ta ũrĩa yandĩkanĩire. Wa kerĩ nĩ yaranĩrie na mandagĩtarĩ maiguane atĩ ũkinyanĩria wa ũiguithanio ũcio ndũngĩhotekeka, na thutha ũcio thirikari ĩtamanie ũira ũcio igoti-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ kĩmwe, mandagĩtarĩ nĩ megwĩtĩkĩra kũregeria ũiguithanio ũcio? Akenya magĩthiĩ na mbere kũherithĩka nĩ ũndũ wa kwaga ũtungata na ndũgamano ya thirikari na mandagĩtarĩ. Igoti rĩhete mĩahũ ĩno yerĩ kinyagia tariki 17 mweri ũkĩte maranĩrie maiguane.